ithuĩ twĩtagwo Kirinyaga Counselors and Psychologists Association. Aya nĩ andũ arĩa mandiraga na ũgima wa mwĩrĩ. Wĩra witũ tũcugurikagira ũgima wa mwĩrĩ wa andũ, na ũmũthĩ tũthiũrũrũkĩte nĩgetha tũmenyithie andũ a Kirinyaga atĩ to nginya wĩrute muoyo. Nĩ tũthiũrũrũkĩte twanacemania na andũ mitũ meũragĩte. Ũmũthĩ thĩ yothe mweri ũyũ wothe wa September wĩtagwa Suicide Prevention Awareness Month, atĩ gũtũma andũ mamenye to nginya merute muoyo. Nikio tukite tumamenyithie ndumiriri ino uria tungienda thirikari mbere ya itue watho uyu wa mundu kwiuraga ati no nginya ohwo ni agirwe ni kumenya uria ingiika mundu ucio ekugeretie kwiuraga mbere ya eurage. Thirikari ni agirwe ni kumenya uria ngimwethera kansura, tondu kansura eno hoti wa kwaria na mundu urendete kwinina kwiruta muoyo akaga kwiruta muoyo. Koguo thirikari igerie na njira ciothe yandike counselors, yandike counselors ya mithemba yothe, tondu counselors nimo marabatarika kwariria andu riu mena mathina amwe matithiaga kanitha mundu agithiaga na agakira pastor maundu make, no riu aria matathiaga kanitha magateithikira ku angorwo thirikari ite kwandika counselors thiini wa thibitari. Ngukwiraga tariu Kirinyaga eno itu counselors no eri, Kirinyaga eno itu counselors no eri aria mandikitwo ni thirikari thiini wa Kirinyaga Referral Hospital kuria Kiruguya. No ko ni ko mangiandika counselors thiini wa sub county, thibitari cia sub county ona kana health centers, tondu mental health ndingirikana thirikari ira arathire nirambiritie gwikira maundu ma mental health Meciria nigetha a Kenya ona magitongoragio makorwo Meciria mao ni mamenyerere, ona magithondekagirwo mbeca kana varavara kana biashara. Maundu macio mothe Meciria ma a Kenya makorwo ni mamenyerere, na maundu maya no mathondekirwo angikorwo ni gukinyirika accessibility, angikorwo common mwananchi ni egukinyira utarani wa counseling cia kwiruta muoyo Kirinyaga ni nyingi. Ona ngithie borithi to ni first responders aria mamenyaga maundu maya riria mekika ni nyingi biu, tondu ona riu mahinda mahituku ona ti maingi, ona ni wiki thiru harari na mundu uria rutite muoyo mwanake munini. Hena mwarimu waikirie kithima na haha nyujire handu hegwitwo Kandogu. Hena andu manakorwo meuragite, mundu agakia njiko na akehingira we hamwe na ciana ciake na magakua.